Rũhonge rwa ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEMRI maugĩte marĩ mũbango-inĩ wa ũthuthuria wa gũthondeka ndawa cia kĩmerera makĩria hoka nĩ kũrũa na mũrimũ wa kansa, mũrimũ wa sickle cell anemia hamwe na arthritis. Ndawa ĩrĩa yahota gũkarugũrio tũgĩkinya mwaka wa 2029. As I speak to you now, we are at a level where we have been able to do the initial screening, whereby we have candidates which are promising as anti-cancer agents. And we need to move them to the next level, where we are going to do what we call in vivo experiment or an in vivo environment where we are using animals. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe athuthuria, marĩgĩtarĩ oro hamwe na athondeki a ndawa cia mĩtĩ nĩguo kwarĩra mũtaratara mũrũmu wa ũrĩa ona mathibitarĩ mangĩanjia kũhũthĩra ndawa ici cia mĩtĩ na njĩra ya kũrigita arwaru ao. The Pharmacy and Poisons Board must be able to approve it, and for them to approve, there are certain qualities, there are certain things which they need to look at so that they can confirm that it is safe and efficacious, so that they give you that registration. I'm encouraging the traditional healers to accept to work with researchers, and that is why the Herbalist Society of Kenya Igũrũ wa ũguo, athondeki a ndawa cia mĩtĩ morĩtio kũnyitanĩra na thirikari nĩguo na mathondeka ndawa ici igathimwo ũkinyanĩru wacio mbere ya cirekereirio kũrĩ mũingĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ augĩte thirikari nĩ ĩrathondeka watho wa kũgiria mathibitarĩ ma gũkomwo matige kuoya arwaru aingĩ kũrĩ namba ya itanda iria menacio. You see mothers on the floor of hospital beds. That is now in the last 14 months. In the last 6 months is a history. Hospitals will only admit based on their license. If their license says 50 beds, they cannot admit 51. Ũhũthĩri wa ndawa cia mĩtĩ ũkoretwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu kĩgomano gĩkĩ gĩgĩũka kũgacĩrithia ũhũthĩri wacio ona makĩria nĩguo gũtigĩrĩra ndawa ici nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kũrigita oro hamwe na kũnyuo nĩ arwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. WHO Global Traditional Medicine Center head